Akagure uhoro waku timuru orete wahai mugeithie ta Kagure oyo nake endagia indo cia urimi ndamwira ndi mururi itura riri riothe ndimuonia andũ arĩa mangĩgũra nĩ andũ arĩa mena ũrĩmi mũnene mbona tũngĩteithania nĩ indo yaretie. Well, thank you. Jitagwo Mr. Mukudi tumite kũrĩa kwa G2A company twendagia fertilizer cia organic, that is foliar na cia gwĩkĩra thĩ na cingĩ ciothe nginya ndawa cia tũtambi na maũndũ ta macio mothe ma ũrĩmi. Rĩu ndakĩonio nĩ mũtumia nĩ ndĩmwendeirie kĩrĩa mbere ndĩmwendeirie na nĩarĩmĩte nacio na ngwĩciria na kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ mwakĩote ũrĩa mũrĩmi wake wakĩhanaga. Rĩu ona mboga ĩrĩa ndarĩmĩte harĩa bara-inĩ rĩ akĩrwo nyendeirie kĩrĩa chemical fertilizer ndũ tondũ rĩmwe ũrĩmi no wĩke atĩ no ũcine mũndũ na ndawa ici citũ nacio tithondeketwo no ũhoro ũcio wa chemical icio iria cia gũtukania indo nyingĩ cithondeketwo cia ũrĩmi wa kĩmerera natural and organic tiguo rĩu nĩkĩo tũgwa tũke tũkwenderie indo ici nĩguo nawe ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩma na ciathiĩ thoko-inĩ nĩcio cireyendia ona ndũrabatara gũciendia rĩu wona wakinya kũrĩa ũguo rĩ nawe wona wagũra 80% cia indo citũ tũrĩhotaga gũgwĩkĩra 20% sales ya indo ciaku ũguo indo iria ũkũrĩma weka 100% ya indo iria ũkũrĩma 20% nĩguo tũrĩoyaga nĩguo tũka make sure nĩ twa consume kĩrĩa tũreka atĩa kĩrĩa tũrendia koguo na in fact hau nĩ hega tondũ rĩu nĩ wona mũndũ nĩ agũteithio kwendia na thoko nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũno mũno ĩkagĩa na kwararama kidogo ĩni rĩu nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩguo tũgĩkwĩroka ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩmi organic ũrĩmi atĩ wona wathiĩ mũkawa-inĩ ũkorwo nĩ mboga ĩyo wathiĩ kwendia wona onania kĩrĩa ũronania gĩkeyendia okorwo nĩ karati okorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ gatuĩka gĩa kwĩyendia yani ti kĩndũ kĩrĩ gũtwaraga hathara ona kana ha nĩ goro ndĩrĩ goro ũrĩ bei itũ nĩ bacĩrĩre mũno actually tũrendia almost 30% less kuri endia arĩa angĩ na gwa thaa ici twĩna promotion indo iria tũgũkwenderia ũkũgũra at 60% no wathiĩ matuka-inĩ rĩu kũrĩa ona ithuĩ tũrorũria nĩ ithuĩ tũhetwo that opportunity ya sales sorry ndũkirie wende twamenyani na ndĩreciria nĩ maũndũ mothe rĩu mwena ĩmwe rĩu kwenda ndĩndĩmwe nĩ product ici citũ nĩguo agĩe na ũhoro ũcio wa actually yes nona irio ciaku ciakinya harĩa prime ciakinya harĩa nĩ ciatu okorwo ta mboga nĩ yekĩra mbembe nĩ atuĩka ya kũihũria wega cihũre mbica tũtũmĩre rĩu cigĩtuĩka nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ciakũra biũ-rĩ tũkorwo tũciendetie ũguo tuona thikũ ici twakĩruta wĩra na nenda ici cia ũkinyanĩria yes rĩu nĩtũkuona aca ndaikara haha ndaigua ndaigua ndahũmĩra nyũmba kwega mũno ndauma nyũmba nĩ ageni ndagĩa pole niĩ akorwo nĩ mũkwamba kũnjĩtĩkĩria ngĩthiage ona ndioka gũikara mũtirĩkĩtie nĩ mũngĩgũthiĩte nĩ mekwaria na ũyũ niĩ hau hangĩ nĩ mũgũtiga mũkĩaria na ũyũ kana ngĩthiĩ mwambe mũrĩ atĩ bata ndũona no ũtuĩke customer ũmwe witũ no niĩ no nyambe atĩrĩrĩ customer othe na ndĩramũtheria andũ aya ndagaka mũndũ rĩ andũ matoĩ kũrĩma no kũrĩa tũraria andũ nĩ moĩ kwanja tũraria kũrĩma we nĩwe wanyendeirie bataraitha tĩri ndaimono weno makwenderia kĩaya organic ile motia nyendeirie maria carbon ici nĩ nyingĩ sorry tabotige hanini carbon ici nĩ nyingĩ akwetagwo atĩa carbon ici nĩ nyingĩ sana kona wathi utukani ura gute carbon ici nĩ nyingĩ ũgũrĩte kĩna kĩ okĩte na rĩ ũyũ ona nĩ bĩndĩ kwenda in fact na ngwenda kũgũra nĩkĩo nguga thie nĩngwenda kũria atĩrĩrĩ ũrĩ wagũra kĩndũ aca nĩ bĩndĩ marari abũndũ na tũnyita tabotige ndĩramũnyita ũtanaji abũta ũtanatuĩta abari tathikĩrĩria wega ũtahorera rĩu rĩ organic fertilizer no rĩ kokanyendeithie maria abotige wewe na kanua hii ĩtondũ rĩrĩ wewe wanyendeirie kĩ nĩkĩrahinga ritho kagũra ndũgetĩkĩre nomenya nginya tũraga mbere twĩ haha gũtirĩ mwizi mũbora ndakĩra kwendia rũciũ ĩta thigari aya ĩno nĩ mĩici no ũmenye nĩ kũ kaka nĩ kamũici kũu mũno Ngai warega nawe Ngai ũmenye kĩrĩa ũkũngũrĩra kagũra Mũkundi nĩ mũici, mũkundi nĩ mũkundi, mũkundi nĩ gũkunda kunda mbeca ciene
Na rĩu ndamaka nĩkĩ atĩ arakunĩra nginya ritho tiĩkũnjĩra ndadirikana anyendeirie kĩmera kĩa mwaka nake gacambirĩ nĩwe ũtũmĩtwo arĩ agenti wa mĩkora ndona aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ ti andũ othe arĩmi tondũ nĩona nĩ ndamatheria Ngai nawe reke ngwĩre ngona gacambi haha watahĩkwo nĩ kĩũngũyũ we Ngai rĩu ona ndirĩ na gũikaria kaba ũguo agĩũka na nĩamenya na ndĩrakwĩra atĩ tondũ kĩmera nĩwona nĩ gũka kĩroka ngwendaga kũgũra ngũnia icio Ngai icio rita rĩrĩ ti mena ya mũtu niĩ ndenderio ya maĩ ĩhana maria niĩ anjĩra bena ya fertilizer Ngai ũrĩa hoyaga ndarĩ ya ngimo na ngĩrugĩrwo rĩu niĩ ndikwenda ndeto nyingĩ na wĩcunganage na andũ ta mendaga nginya gwĩtio marũa ũnatuĩka no magĩbĩki marũa no mabĩki marũa rĩu mũndũ nĩ arabatara gũkorwo arĩ very careful mĩkora nĩ mĩingĩ ndoka kũhoya rĩrĩ rũhiũ rwa kĩrĩa rwa gathĩi gaku gathĩi gaka ka mahuti thiwĩre kĩmanyia kũhe thank you kaĩ bau nĩwe wanduta na ndĩrakwĩra andũ aya nĩ athiũrũki mĩciĩ mekwenda marĩithio ngui mwĩra kũnengere kau kana ndĩragũrire kogĩ atĩrĩrĩ nona ũrĩa mũndũ arĩagwo bau nĩ ndĩngĩarĩa mbeca njega no nake Ngai-rĩ kaba kũboyaga kĩmani mũnengere Ngai ndwĩria ndamba kũrigwo atĩrĩ ndamba kũrigwo nĩ atĩ tondũ wa rĩrĩ Ngai rĩu mũgũnda ũyũ wothe nĩ wanyu kabana kuma mbembe mboco na nĩ kamũgũnda kega mũno kamũgũnda kena tĩri rĩu mũgũnda wanyu anjĩte atĩrĩrĩ rĩu thikĩrĩria ndĩmũtarĩrie nĩgetha mũtikaite na mũndũ nona mũtĩ ũrĩa mũkindũri mbũrĩ mũgũnda wanyu wambĩtie na bethia mũndũ ena kana gaka bĩno agatuĩre ngindũri kathake nacio koguo we mũtĩ ũcio mũkindũri ũke ũguo nginya be mũthithinda ũyũ kona no mũtĩ ũrĩa wa mũiri ũtĩ kwanyu nona mũkindũri ũyũ ũkwanyu koguo mũgayanĩtwo nĩ karũgiri kau ũguo ũcoke rĩu ũke naguo ũguo nginya bara kaija bagakinyĩte no bakaiba hau ũguo ume bau ũguo ũke ũguo ũthiũrũke ũguo nginya o kũu nona kũrĩa marigo nĩ megwitũ marigo maya kwanyu no mĩtĩ ĩno mũbariti mĩkĩmeno ĩkwanyu no mũbera ũyũ ũkwanyu no mũtĩ wa mũkũranoke no mũtĩ wa mũkũranoke ũrĩa mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũkũranoke mũtĩ ũcio wa mũkũranoke ũtĩ kwanyu nĩ mũrĩigua kuo mũrore no mĩtĩ yothe ĩ mwena ũyũ ya rũgiri mĩtĩ ĩyo nĩ yanyu mĩtĩ yothe bĩkoni cibau nĩ ndĩmũnekĩra rĩu gĩkĩ ũguo Mr. Jeff aya nona abetige no nginya marigo maya ũguo marigo maya nĩ mano watwa megwitũ rĩu ũtindo gĩtuonia we no nginya ngwĩci nawe gũkũ rĩ ngũrĩ cianyu tũgayanie ũtindo gĩtwĩra horo wa ngũ nĩgetha mũndũ amenye gwĩka atĩrĩrĩ na tondũ inyuĩ mwatumia mogĩ rĩ no noguo mũrecokanĩirie mũrakorwo na mbeca nyingĩ cia kũgũra kamũgũnda nĩguo ngũmũtigĩra mwĩgaĩre sasa tondũ na mĩgũnda ĩngĩ ĩtatũ ũmũthĩ ndĩrathiĩ nĩ gũtaranwo rĩu ũcio nĩ thĩna wanyu nĩ ndĩrathiĩ gatagatĩ ikagia atĩ we warigia ikagia atĩ kagũre nyongerera ingiri igĩrĩ nĩ ũndũ wa ngui tafadhali hapana nginya icio ici no atuĩka no anjĩ kũrehe rĩrĩ sawa ũgĩ wa mwe hau rĩu mwĩka atĩrĩrĩ ngũmũtigĩra kena tũtirĩ na taito mũndũ wakwa thikĩrĩria rĩu taito nĩguo mũkagĩra taito nĩ ngamũrehera next week ndĩngamũrehera next week taito nĩguo ira process atĩrĩrĩ kĩrĩa nyamũ ici ciĩtagwo agreement rĩ ũratũirie nĩ gũtũretere kila kitu ntwaletea ni nyendaga atĩrĩrĩ ndũtendaga tũke wabici nyendaga atĩrĩrĩ ũhana twanjĩria wĩra nawe ngakũrutĩra wĩra wothe wĩra waku gũtiĩ kũnogora noga mbeca ciaku nĩ cirakũrutĩra wĩra mbeca cianyu ciramũrutĩra wĩra rĩu maũndũ maingĩ ma gwĩka bakĩna kĩrĩa bakĩna thĩgĩngĩ abo ũguo ĩno no mũtũmĩre kũgayana ĩno ndamũbea for free ĩgaka ũguo ĩno thĩgĩngĩ ĩno thĩgĩngĩ inyuĩ gayanai mũgũnda please oima ĩtaima surveyor manyu please ndĩkũmũteithia kũgayana mũgũnda tafadhali nĩngamũtigĩra gũkũ ndĩramuonera lakini ndĩna mĩgũnda ĩngĩ ĩtatũ ya gũthiĩ kwendia na ndĩna ihenya mũno ona thimũ yakwa nĩyo hello ndĩmũku sawa nĩtũkuonana thank you so much tũgana taito rĩ we nĩakarehe tiga kong'okong'o tena stick mande no reke inde mwĩra ena tĩri mũtune tigana ina tĩri gũtirĩ tĩri wa white
ndio no nduri orangenia ni atiriri ati ni kwanza ni ndenda muico uyu wina miti ni ndenda riri taka kuonia metega ya no mutungura muhindi ni wona haha gatagati haha uguo ni ndenda rini ino ya gatagati kai turaga yo ka turaga yo atirira wana andu nyitaga mugundo ni kienda na guikoroka na wari ucio ni mugundo haria kai twekire yo ti na Ibrahimu ari murenda atia riu murenda atia totige teri uyu ti ona yuti gukiaga ndoro teri uyu ni umwe mundu kana ni aheo kando kuria ni kumu muno kuria ni kuria kuria ni virgin kuria gutire kwari mu tamba nikukuhurira tambo nikukuhurira nituikia kura aha ko basa tira thina nituikie kura nitwandike kiria marenda nitwandike tuthera duka-ini nake nä kä agä haga wanja gå tå tanga ni atä tå mä ria tä ri hä tå kana twä na kaå na må tigo coka kå gä ra haha må tigo coka kå gä ra haha noibacä gaka tigå coka kå gä ra gaka nä gathira må kumwa tha ici gatå inyuä nä inyuä mwarutire kå rangaga haha gacä ra gaka mwä kä rä te haha igeraga gå kå gä thiä kå na arä a mageragä ra gå kå no mathia makä mä agä ra må ndetä kä ririe andå mahä tå kagä re haha handå tondå ndire ndä rekä ra kä rä wete katä rä rä konimani ä no njä ra egerera haha å thiä nä guo ndä ramå ria nä tumia na twä na maå ndå maitå na rä u rä ndå kå ndire twenja tå reka ndå tikwenda ciå ria cia å gå rå ki ciå ĩyo nĩ mbura kamå giana atä a ndäramå ria nä kä må reka gwakwa må gå nda ngai nä munafanya nini women business må gå nda nä wa tumia 1 2 ciå cia 1 2 3 urenda gutuka gutakire mutumia ciũria cia mocarĩ nĩ gũkũrenda werĩ no uri kwanja ni mumoi this is a women business wenda business ino ona athi wethe irinda uke wikire nĩtũthiĩ harĩa mutumia uyu uthikĩrĩrie wega tũtwethe karatathi twandĩke tutũrĩra cabi ũrĩa he cabi ũmwe njũĩ au nĩmuramenya nĩ kwa gũkũ reke tũkwĩre wĩira ũrĩa ũrĩ wa muramenya nĩ kwa gũkũ kwao nĩ kwa gũkũ mumĩte kũ kwanza coguo rĩu rĩ uraria uruo guo kimenyaga ni gwakwa ikanyaka unaambia gwakwa ni pesa yangu pesa yako utete ku aterere murata urathuka mutu aterere twena bata na cabi tweka mugunda turagurire please madore hiatia yes ndugithio karuci twari na twena atumia tunyi tuko tunyitanire nao haha thio karucio ati thaithano nĩmbia cigana tũrabathũrana atatũ ona nĩ marakuigua ndĩramũria atĩrĩrĩ amba tiga ũhoro wa kĩrĩa kũbathũrana nĩkĩ mũrabathũrana tũtitukanĩte na arũme nĩ mũthuri wagerera haha ndũreke ndĩmũtarĩrie no ndaraigua wega mũgũnda ũyũ mũtherĩ mũgũnda ũyũ nĩ tũragũrire tũrĩ atumia ata bondari itũ tarora tagarũrũka wone bondari itũ umĩte hau ĩgocoka ĩgathiĩ kũrĩa ũtingĩciria meciria ma kũmenya atĩ mũgũnda nĩ wene wagũra mũgũnda rĩ ũtũgũcoka tũkaoene rĩu ndĩmwĩra na kĩĩ mwĩra ndĩmũiguithie na kĩĩ mũgũnda ũyũ nĩ wakwa kuma nĩ gũteheragia wana we atĩ kũ ndonacemania na mũndũ ũcio mũthuri gĩkĩ woka njeno kĩrĩ mũcemania nake etagwo waigua ucio wetagwo je mwanake weho munene uguo ukora kwa kiria nitagwo kinene muno eko na mitukie na migunda maingi muno na thaici athiete kwendia ingi oi atumia niticirie wega we tabe muziki uyu we wetagwo tabe twere iwe mwenjetwo mute mai no gitucokera na mai ndĩmũcokera na mai kana nĩmwĩcirie kũrĩa mumĩte tondũ nĩkĩ mũgũnda mũrenderio tusanunua nginya mbeca nĩmũrutĩte tabe imutige hari ũndũ ndeciria oya mũgũnda kagũre tabe imumwĩke atĩ he mũndũ watukonire mbia na tukonire mbia gĩtwĩra atĩrĩrĩ fomu nĩ mũkaihũria rũciũ no rĩndĩ mbeca twĩkĩtie thimũ-inĩ nĩ nĩingũrangie gwĩciria meciria makwa na thutha nĩmũmũrĩhĩte taitũ ciha taitũ augĩte akarehe Monday ya next week na nĩtũigĩrĩire mbeca 1.5 nĩ tũragũrire na mũkamũne wetia ũtũkwana tũtũrakerera atĩ ndũrũgame ngai ndũrũgamie ndũ watiga ngoma icio ndĩramwĩtĩra thigari haha thigari cia tiga thigari
kama nginya andu arati ole la waigo wana wana wawe na guo oi tabotige niretana kai ucio jefu tamurehe nyambe jarie ahoria thimu ikaterere munengere na ahoria thimu kani kore kare ni kura kare getana munengere na bayo uyu oye utumenye 0721 tuthuri turia tumikoa watibana ndio niretana hello we ni wore twa jefu ate tiraduta tiga kujuria ndu urahura thimu ndakuria atiriri tamurikana uhendia tumia atatu mugunda haria tumia atatu mana kwenda wenderia mugunda haro gai ni mamutikaje turi akone aigua uhoro wa tumia atatu no gai mwathani Wewe rwaye twetere thigari mo. Oyo na ni wo tubati kuruta guko ni wo ni wora turehera ngoma. Niĩ riu. Ni ati. Tondu riri abotige. Tutikwaria ringi. Tutatiriraga nake tiriri. Ngoja ni haria uria guka hani mwe mukwaria nake. Ngimutwara kuri ndio hapo mtu ahuria thimu nikiri mwapo gwiciria uguo ni tuthita makakabla tuthituka mwete na njira citu tuoka hakwaje kunyito twaje nginya gucaba kopro uria riku ndani yako huko huyu usajinia huyu mkubwa wenu si una namba yangu si mimi si unajua kwangu kuna watu sijui kama ni wakora watatu ama ni kweli wanajifanya ati wameuziwa shamba. Sijui kama ndio wanauza shamba ama ndio mikora hapa. Kujeni. Tugatie. Wewe sasa umekaa si wameenda. Sikuelewa kama ndio mikora ama wenyewe wana hiyo mikora ingine. Wamekimbia sijui nia yao. Wananiambia mara sijui wamenunua shamba, sijui nini. Sijui hata sielewi. Haya. Wewe harakisha huku wewe, acha kujizembesha hapa hivi. Harakisha na huku tuna kwa chief nonsense. Doktora hutaishi kunikula kichwa, mwanamke mjinga. Harakisha huku. Unajua nikaamua kutembea hivi hakuna kitu unaweza nifanyia. Soko sana wewe. Na nani? Nani? Enda huko. Kaniko enda. Doktora udia mtu na hebu kuja hapa. Kuna mtu ora wewe Hebu tuende. Wewe. Hebu tuende. Sikuna kula kichwa kila. Dini mwana wapi maneno ndeto are kweta. Si ukiharakisha basi enda mbele. Twende. Ndurikene na kuchekedo wewe. Wewe tudie acha kuniambia nini? Twende. Twende. Ukiangalia nitakugonga ngumi wewe. Nikimbiza. Ananichapa nikiokejeka kwenda. Ngojambia hapo ukinisukumanisha hivi siwezi jiongea. Leo ndio siku ya mwisho mimi na wewe. Doktora udia mtu wewe. Nyindo kerezi ni kwako ni kuito itali. Ndato dhie. Tuende unanikatazanga kwenda mara nyaka ni mando unanirudisha kwenda. Toti dhie. Kwenda kwa chief na kusanisha kabisa. Mambo leo. Twende ajue. Nye. Tuko together na chief wewe. Nye. Ngoja kwenda. Nye. Ngoja kushina hapo kitu kama ufanye. Unajua nikisema yukabu haka kuteketokejeka. Duge. Exactly. Kinyagu inoroka koja releria kwenda. Nye. Harakisha huko atakushina hivi. Harakisha atakushina mdomo. Harakisha huko. Harakisha. Sasa bahati ya kufanya nini? Twende umuthi leo nalala kwetu. Na wewe enda sikutaki enda. Nalala sero leo. Wewe ukijua ile mess umenifanya wewe. Nalala sero leo. Chief.
Chief. Bravo tata. Chief. Madam Chief, pinyo kwa kwenda. What is wrong with you? Ona mwanaume mzima ananisukumanisha kutoka kwa nyumba. Chief lakini kwa nini? Kutoka kwako. Nilikuwa nimekuja kwako. Huyu ningeua huyu. Ndorage nduga mete atia. Isi tingeterera office Madam Chief. Kaeni chini. Unaona venye anapatia. Kwa chini hata mdomo mingi. Ona. You are in my office. You are in my home. Pena heshima ikaradhe. Kwenda ikaradhe. Wewe, madam wewe. Madam wako unakinyana deal nayo. Can you see what I'm dealing with? Kaa chini. Ikaradhe. Kwenda. Hebu kae chini hapa. Kore ihora ihete na haha hatire. Wewe tiga aikunumeria gwakwa. Chief pole. Ngana no good morning madam. Atirukata. Wewe. Wewe ndo unanimwakia kujiraredia. Nimwakia I'm gwakwa. talking to somebody else bigger than you. Nimwakia gwakwa. Na in fact I even don't know kwa nini mwareka kujetera wafici. Mongorego wakwa mushi. Madam I'm Chief, having a meeting in the next minute. hizo haziwezi ngoja kwa ofisi ndingetera ofisi. Madam Chief, what is it? nikireba kubego kwa Kaya warigwa ne gari toyoka. We Nini? What is wrong with you? Waigwa nekionyete. gutire Madam Chief kido nyuete no rure kirigwire Madam Chief ura mwenye tuyo abeto kingi Ugarurukite ate waigwa. likigwire Madam Chief ni wandeba kubiginya guko Madam Chief likigwirage No, ni but even the next few years I'll not be dead Madam Chief because of this woman. I will kill you better. Do it. Atirere, what is it? Can you start? Madam Chief tamenya atiriri mwire tu tubikatira na kemiaka Mubikanetie. kubikani miaka 3 na Madam Chief akingwira guti mundu aria kubike munene area no turia twekire nake Nikire package. na no okite Madam Chief Yes. na no atinirie ginya keki. Thank you very much because of that Madam Chief. Yeah, No, that's the fine. problem We is don't for the past two months the correct now with Madam Chief. I mean for the past 2 years the correct now with Madam Chief. Gweto gitatu wira twakwa na tutiri twararira Madam Chief na tuthiri twakindo ona kimo Madam Chief no nikigwire kindu kiria kira makirie mwire tu uyu akoretwo agicera na athuri mari kare ya guka wake Madam Chief athuri akoro na to make the matters worse Madam Chief dry na kahoma dathi dispensary drero dhimiro murimo wa mukingo. Madam Chief, imagine I'm positive because of this. Wewe dispensary okay thimwo temperature todo wari muro waru okay so koke health positive ro nyo loka ko ikerera Madam Chief tamenya metu murimo so mukingo dawo temperature ni loka konganira kiroko We abotige we witagwo witagwo itawo irimo we wairimu atiriri we wajeta witagwo waigwa na wairimu ngenda rimu sobe up you sobe up yes ndori atiriri nigetha tuike ati ni wamu accuse ati we ni athiaga ni gasiko ndako nyamaza wewe wairimu nyamaza wairimu no no madam hii madam inakuwa na mdomo mingi sana hakuna mdomo mingi ona mimi ndani na mimi ndani nikora acha kanika oyo ne goraga yesifu oyo ne goraga kuma kana kinya hwaine bara nigutothire ndahorwo ndutagwa haha uhore kwenda ndutagwa haha uhore mbere ya sifo nduta oka hapa oka kwenda nani kinati oka tigakora hani kile kiingia na kapa chini nastaki mambo 50 mko kwangu sasa kaa chini ndio kioretha waji moto ikaethe kioretha nguruku be nigetha mumuthuri no athegie karathe ithe ndwero ni mutumia ungi wikarethe ndwikarethe uria wirago gukundania mutumia mwasa mutumia utakire muthuri asa kira niwe yaria kaa chini kira niwe yaria chini waigwa haya ni yaria tiguo waigwa ekide yaria Dawa atiriri mukwarie kuringana uria ngumuherutha unasikia when someone is talking don't talk unasikia ndukimetie kujiko kuma ndukimetie kunyururia ona ciiko icio ndikwenda kuigua namugurukie mundu ni yaria riu cibono de yaria haya nĩkwambĩte kũmũria ndakuria atiriri tondu ukugete ati uyu ni arathi na mbambasiri na mbambasi nigetha uguo ri ndakuria atiriri wina evidence iriku ati ni athiga nao. Number 1 he muthuri wetagwo Wadahuhu ni muthuri ekini itura riri riothe ndira kunyita nake aljama tugika atia kuria ngurumo igoine tora uracokia kiuria tugika atia ni njura mwekaga
koguo kunyana na muthuri napo yuko ni sawa ngori atiriri madam ni sawa gutire ndumeka no wari na giteko thutha giteko kinene wagire giteko mugongo ati watika monge akigite mbere wagire giteko ati thutha ndoro nyingi madam chief oguo tamugoja komete mutaro haya nidagwa kawa kwina mugongo eni ingekuigara ingekenda kunyorokia haha no kwena mugongo. Okay, nyamaza ndogo uri wokire. Talk your side. Chifu auga miaka yo ndari wira miaka iri gitiguo waigua ukoma kiroko kandigira bia cigana gutigira singi magana matano magana matano mumite kona ndogi magana 5 omurenya magana matano ria moico kumona magana matano riria wagirite roni atigagira ciringi icio 20 maheni ti okwaragia wewe ni gucokeretia 50 breakfast raji na sapa ciringi 50 ciringi 50 iti wewe ndakoragwo wira magana matano maro makongekorwo ndakoragwo wira agokorwo dukoragwo wira 50 nie ngoma gukunja gatinda gukunja na thuria yange ngamera atiriri nie ni wira ndire na ndie ndamenye tondu riri nake urasi nire ndari wira ri oka hoine akaji ni yo tindere ho atindire ko gutire irio metha iguru nie ngati ngoma wira kiroko ngacoka hwaine ngacoka kanjuria irio ciiko akituma nyume wira riu tha icire ciringi 50 ciburi ona mutu no igure ciringi 50 ona nyoni ri ore agaikire cia ciringi 70 we wika muthuri mugima ugacoka kandigira ciringi 50 adokire madam chief thikiriria tukiaragia mari ukiraga mwiri tu wa hana ri no aikarite ri no wetige ndimtukira ciringi 50 ungidoro nikumanisha madam chief mwiri tu wira ri no maintain ogo hana I have had to maintain myself. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe ndio rere. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe kuna mtu yuko hiki kijiji anajua hauna kazi. Nakuuliza aje kuongea kweli. Mimi natembea huko kwa kijiji na tafuta kazi. Twalima. Besta ile ni modala. Mimi naweza kukuweka vizuri. Sasa tio wekele sana ni ndakogoreire. Ina sina ni gogoreire. Ni sawa no wakoreire ni sawa. Ndikire kifeta ile ndikageria. Sini kifeta ile ndikageria. Kuigane. Siforo rimoko maya. Ndwaraisi. Isi ni ndwara irutaga wera. Madam Chito domo ikathe no kije munua nona ni ndiradia undu nona kewira ake niko tidakinyito kanwa pere nyingi ndikindura kaje kanwa gakwa nikakurehera bia dikire madam chief haha atiriri dikire madam chief no dikiririe wega no besi auga dikiriria ndimutigira ciringi magana matano rita na ndo dikiririe rita na bia magana matatu no kwaria madam chief nima ni arugaga irio njega tari gutemwe tutariaga nyama madam chief ni ndio na nikadroga ati madam chief ni ndiaga madam chief na ni otoe kwa swimete desiga tiri tondu mutigira sigimana matatu kana magana matano o muthenya madam chief gera tiri ni mutumia mwega niguo gikaga budget wega kumbe ni athuri maitora reri tuma mutongetie riu ni turakirwarire mukingo na ni arakingwatirie mukingo ngeita gukua madam chief na miaka 3 tutiragia kinya kana twaria cia mukingo muthuri urutaga wira tajira tiriri cifu andu aria othe itura riri marutaga wira tondu ndari wira tondu wira ni ibarua ri tajira ni gibarua kiriko kingikuhe ngiri imwe ati nigetha uhote kundigira magana matano njira niwe njariirie kwenda ndi nyumba ngihota kwaria ni urahirire ndogo kwaria ha ndiroka kwiaria eti waruta nyumba kiroko njira ni wira uriku ucio ni kuri asa nie ngatinda gukunja muthenya mugima cifu njirete ibarua yes wanda huhu ni twaine urecira no muhuragira nguo githe mutumia ti murwaru ine ndimuhuragira nguo ngatinda muthenya mugima ngimathambagiria nyumba na ciana ciake makahewera ndikakuigwo kiaria waigua ndikakuigwo kiaria ni wanjagira gitio wandehere wa cifu kiroko gutire muthuri utari guku itura itarutire wira nini ni ngambagia nguo cia atumia ingi guku itura ngamira he magana ona ngikorwo no matatu ndimuhurire nguo gwito mucie kaingi kuhanaga kuri nasari ndokira ni ndiragia tabatige gwito mucie kuhanaga tari nasari ni ri utari kuo atumia aria mathiaga thoko makandigira ciana ciao ngatinda kuna ciana bia cia nyamore cire ciumaga ku
Ore sire simaga. Uheago ni arume, uheago ni athuri. Heago ni arume tondu ni kuko yago dutete wera. Ni athuri. Tondu Ikire madam chief leo. Ikire madam chief. Ngoja madam chief. Ngoja madam chief. Goria tere madam chief. Tamuria tere oruwe haha ugu madam chief. Muria tere madam chief. Asa tika kumwira. Nyorio. Goria tere. When was the last time? The last time what? When was the last time? Umagira ko ugo gethamba kuga wi munogu. When was the last time? Yes, demonagu tafra. When was the last time? Well, you know what you do. You know what? Wewe. Dare vivitare iyo. Dare vivitare iyo. Kufanya nini? Ke. Takwani donya maratati. Donya maratati. Wewe ni wewe nyambukiza. Vikereria. Ona no ngorutire maratati macio. Nie ndire mokingo. Ndire mokingo waigua. Warutire ko uko mokingo. Tutia Mieri waigua. Mieri tena tututiona nete nawe ke mwere. Mieri yo. Osoke ondekerera katathi ga positive ko umeteko. Mieri tena to waigua. Je atathuri othe haha sifo. Omureka he muthuri ono mudana koma nake. Wewe waigua. Umeteko. Omothe ndarara gwito. Omothe ndrakoma gwito waigua. Noka gohete kwa na giciko. Kai wakira. Noka ngumete ndako kugoka aga gorithia na giciko. Nyamete omukingo. Nige hegete na gakuhegete ogacoka kandehera mukingo waigua. Mieri tare tututiona nete ke mwire. Mieri tare tututiona nete ke mwire. Mieri yo. Now. Waidimo. Chifu, herutha ra kuinuka. Herutha ra kuinuka. Ni tutigane nake. Asa. Ehe, Chifu. Niga muhegete yo nie. Ugacoka kandehe akiro kwa tenda muhe mukingo umite kuna ngade muheto kwa na giciko. Kana mukingo koragwo tiri ne gauko mo gaguhe. Waigua. Ngoya tiri gago ikirio kagia mukingo.